Kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri ĩna, munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri ake makoretwo makĩra ang'ethanĩri ao atĩ gĩthurano twerekeire kĩgatuithanio nĩ Akenya makĩria ma milioni 20 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura, ĩndĩ ti mĩcoro ya andũ atare. Maamuzi ya Kenya hayatafanywa tena na watu wachache kwa sababu wako na pesa ama ushawishi ama influence. Maamuzi ya Kenya yatafanywa na wote kutoka chini pale, ordinary citizens. Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, huyo kura yake ni moja. Ni kweli? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini. Na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, si nitawaambia mimi oni langu ni hivi. Si ni namna hiyo? Ngoja mosmos. No gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ augĩte atĩ kura ĩrĩa ĩmwe ya President Uhuru Kenyatta yatũire hũthĩtio nĩ batuni ya munini wa President nĩyo ĩgarũrĩte maũndũ na yaya gũkorwo ĩgucĩtie kura ciĩna kĩene gĩkabũ-inĩ kĩa Raila Odinga, ũndũ ũrĩa rĩaroiga atĩ wagagĩtie batuni ya Kenya Kwanza. Kura ĩyo ĩtagwo ya atĩ na kura ĩmwe kura ĩmwe nĩ ya milioni 3 na rĩrĩa kũigĩrĩrwo haha ndaburi-inĩ rĩa gĩuthi gĩkĩ tondũ andũ aya erĩ nĩwe warehe oigo nĩ wa thayũ nĩ wa thayũ kĩrĩa angĩrekire nĩ aigĩrĩre andũ acio aigĩrĩra andũ acio acoke eherie kandi yake. Icera-inĩ rĩake mwena wa Naikuru, Kiambu na Murang'a wikendi hĩtũku, kaunti iria cituranagĩrio na bũrũri wa Ngema, munini wa President aronekana ta acenjetie mũrũri wake na agĩtĩkĩra atĩ nĩma President ena kĩhoto kĩa gũcagũra ũrĩa angĩenda gũikĩria kura yake, agĩrĩire kũreka Ruto na Odinga maturumithanie hĩa nginya nganja ithire. Ndio nimemwomba rais, please my friend, wewe simama tu kando, wachana na hii mzee, wacha mimi niangaliane na yeye macho kwa macho. Ona mwanake ũyũ wakwa rĩrĩa akanyita raini acokere kũu na kũu mbere nĩ tũkamũhe. Niĩ ndina thĩna, niĩ gũtirĩ mũndũ ũnyimĩte, no rĩu haha rĩ nĩ tũthiĩ ũrĩa hagĩrĩire. No batuni ya Kenya Kwanza ikoretwo ĩkiuga atĩ renda President Uhuru Kenyatta eherere gĩũthi nĩguo meciria ma ũhotekeku wa thirikari kũhũthĩra icoka ciayo gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano na kwagagia arũmĩrĩri a ngwatanĩro yao mehere. Rĩu arĩa marauga nĩ mara-intimidate, no nyende mũndũ auge nĩkũ tũra-intimidateaga mũndũ na tũramũ-intimidate-ire tũramwĩra atĩa, tondũ ithuĩ maũndũ marĩa twĩkagĩra ũtheri-inĩ tũrĩ andũ metĩkĩtie watho ũrĩa ũbana, kũrĩ andũ marũmagĩrĩra watho. Na tunataka kumshauri Rais Uhuru Kenyatta, uliza sisi tuliobeba mzigo wa Raila. Huo mzigo ni mzito, utaubeba utaanguka nao, na utaanguka uharibu sifa yako kama rais wa 4 wa Kenya. Mimi nataka niwaambie, tangu dunia iumbwe, mimi sijawahi chagua baba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu mimi nitaongoza Wakikuyu wenzangu tupige laini tukapatie baba kura awe rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Walipea the wrong advice to our president, ati aanze kuangalia maneno ya succession, na tunajua maneno ya Kenya hakuna outgoing president amewahi fanya succession yake kama amekalia kiti. President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ ihinda rĩrĩa akoretwo akĩrwo atige kwĩhitha thutha wa Raila Odinga nĩ batuni ya munini wa President arakirĩte akĩruta wĩra, na tondũ ihinda rĩa ũteti nĩ rĩkinyu akoretwo akiumĩra kambĩini-inĩ cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na guoko gwake no kũronekana mĩhang'o-inĩ ya kwarahũra kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa augĩte atĩ ekũhũthĩra kuonania atĩ kura yake ĩmwe ti ya kũringwo itherũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.